Governor Nyandarua Moses Kiarie aka Badilisha ni ateanĩirie na kanyururia na akarangĩrĩria na magũrũ merĩ na akarugarũgira ho ndereti ya atĩ nĩ ekũhagũrwo nĩ MC ya Nyandarua akiuga nĩ political side show. Njoroge nderire MC ya gwake yes mathi na mbere na kurora maundu maria mabata na marahutia mwananchi wa Nyandarua na matige horo wa kugayukanio. Na arauga atiriri Nyandarua tutie na mahinda ma siasa ici cia kugayukania andu na kwaga gutungatira andu. Time ĩrĩa ĩ Nyandarua nĩ ya ku deliver on our promises. Maundu maria andu merirwo niyo time ĩrĩa twĩ nayo. Mwandiki wa rugano rweto James Munyaki na timu Munyaki ũrĩa wa Treasury aratwira ati kwina admin ward representative ni MCAs 26 mekirite signature yao ya kwenda kumuhagura. Nyandarua ikoragwo na MCA 41 18 ni akwamurwo. Riu ri marauga ati mena mwihoko ne guthie through. No governor arauga no haro arahurwo itari na kuriria cia kiuteti tondu governor wa Nyandarua ri ni mugacagua. Niguo ni mugacagua biu. Haya kuria kunge ni andu aria agacagwa nio mara supportwo ni muingi no kumugacagwa no urahurwo ni MCA ti muingi andu a Nyandarua mena governor wao ni MCA MCA ti andu a Nyandarua ni ndanyita Nyandarua ya andu aingi MCA ni atongoria kuu Nyandarua ina makiria ma 500,000 muingi wa Nyandarua tiguo urahura governor acha. Riu tucoke haria page 8 niho ugukora riri haria rugongo haria gitumi kia ngwira tunyitithanie